Nitha mugwanja cia miaraho na nindirakihoka mwiroreri wa Kameme TV uri thayo haria hothe uri ni ihinda ria mohoro gitao tukumenyithia uria bururi woikaire ritwa ria Kone Kimani Wangũnjiri tuli na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ya ciiko na nituko tugikunengereria riboti mwanya mwanya iria tukuhaririirie ihinda-ini riri na no wega ngoronge kugwetera mwiroreri wa Kameme TV ati no tugitanyite President William Ruto ni gukorwo akiheana ndumiriri kuri bururi o tugithiaga na mbere uguo ni tugukenda kuigua ni ate president gugikorwo akiuga gatagata-ini ka matanya maingi maria makoretwo kuo thiini wa bururi wa Kenya no mbere ndaya reke twambe tukumenyithia ati aikari a itura ria Gakuo Gĩcũgũ kaunti-ini ya Kirinyaga maraikara na wagagu thutha wa muthuri wa miaka 70 kuragwo na mwiri wake ugateo rũĩ-inĩ rwa Gakuo. Ihinda inero riu nayo family imwe kuma mwena wa Barisho iraikara kana irakaira thirikari kumateithĩrĩria gukinyaniria kihoto thutha mwana wao kuhahamwo kimwiri na thutha ucio kuragwo na mwiri wake guteo rũĩ-inĩ rwa Gakũngũ wohanĩtio na magoto ma miramba toria twamenyithio ni Wainaina wa Kiarie. Rũĩ-inĩ rwa Gakuo mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga niho aikari maithukirie mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 70 woikĩtio kilomita 2 kuma mũciĩ-inĩ wake. Kũringana na aikari, mwĩrĩ wa Evans Mũrĩithi wonirwo nĩ aikari arĩa megũtahaga maĩ ma gũitĩria mũcere rũĩ-inĩ rũrũ magĩkũa nĩ kũragwo aroragirwo kuona ngũbia yake ĩgũtetwo mita 50 kuma harĩa mwĩrĩ wake uma. Nĩ kumaga ndĩ mũmaku tondũ my brother tuĩte nake full time na ndararĩ mũrwaru kana kĩ no ndagĩka mũthia nĩ kwa ndagũra thimũ kwa nyuma kĩbarũari nĩba mũrwanyu kwerũĩ ũkuma guogwe togĩkĩra magũrũ-inĩ thiyũria thiaba ndamũkorera barũĩ thi. Mũrũ wa nyina David Kariuki augĩte mũthĩ wa ira mararĩ hamwe na mũtigairĩ na ndararĩ na thĩna o wothe na aratindĩte agĩtema mĩtĩ ya kwendia mũgũnda-inĩ wake na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ arathiĩ mwena wa Kutus no ndanacoka mũciĩ-inĩ gwake. Akinya mũciĩ kadokira ndakinya mũciĩ nĩ ndia mũciĩ ngokĩra ngweta mũthee kĩroko ngabatiga ndamũrugĩra ũcũrũ kana tũkarangia baunja kĩroko no nĩ ndathi kũ nyũmba ndakwa nĩ kũbingo ndeciria kaĩ kũthi kĩburi gĩcurĩtwo ũguo gĩtoka ũkingĩra wone nĩ atakũrathi ndingĩenda kwa mũthee ndeku ndakĩthia ngurumo gĩtĩbingo ngĩkinya mũrĩma ndĩrigua kuna mũndũ rũĩ. Maabitha a borithi kuma mwena wa Gĩcũgũ nĩ mekinyirie makĩranĩra kwambĩka ũthuthuria wa nũ ũratabanirie gĩko gĩkĩ. Kuma barĩa rũĩ rũrĩ bena kĩndũ mbauti tuge ta 50 meters kuma batũrĩ yebangovie. O kaunti-inĩ ya Kirinyaga family imwe kuma itũra-inĩ ya Gakũngũ Barishodia iracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao wa mĩaka 7 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade 2 ũrĩa wanyitirwo kĩa hinya na thutha ũcio akĩũragwo na mwĩrĩ wake gũteo rũĩ-inĩ rwa Gakũngũ wohanĩtio na magoto. Mwana ũcio agĩcoka mũciĩ ndacokire ugire nĩ arekirie tũmacicio twake njĩra-inĩ tũmacicio tũ ndĩratuonire o bau area yakwa ma mwanake ũcio bau no bo ndĩratuoire uguo ningĩtĩkia nama mwanake ũcio nowe mũrutu wĩra ũcio. Mwana ũcio oragĩtwo agacoka kobo mĩgoto moko na agacoka akĩigĩrĩrwo ithiga rũĩ ũndũ atekũthi na maĩ.